na kumoto kujia waga ruka moja na to kujia mena shiole kina mena wigire de kima odu majinu majite kwa kira na uga joka de keone rei nige la diege huja gia ijiri yukula kuki the more you could have got up, I don't work it. Well, you're a bit of a car. They will get it to the Abu Shabaka. I wear a Kahoa daily and book a man today. Most of your work, I get you with all the car with an army. Factory no more have washing the combinator to the wood. The two Maduna Makiyama take Kumi, Madurado Makorai to see you. Wadurake makorai dosiani. Kwa mshono baro kile murasiri yoto kuli ya boya. Kuhudia romurali murasiri. Geite akishiri geite fo. Ni hau tewe. Na chini amani yaji rare dati deke likijaji gana kato diye bere. Eh? Ni yeye mshono kuli ya gado. Wabere na kudura to kuli yega. Di na wafuru yuo witu na wa nyuna wa modu wote ni uto kuli ya. Tono lema la hiyo shiri gikomi na ida tuli. Teri yole wekuo na wekuo. Arimi no area miti ya kahua no area riera no area no utongoria nigurare na ke uguo ni kuonania twathondeka utongoria maundu maitu ni magwikate riu kuma mushoboka ri maundu manyu maragira kama tiragira eh riu ri tondu utongoria na kwenda andu na gwiciria uhoro wao na kumahangira utakuhangira nda yaku kati guo na kuwa wodoka ndira ndiraiguire githigi kiura githiete ndauga njuke ndionere na maitho nigetha ngithie kirinyaga ngithie nyiri ngithie muranga ngithie ebu ngithie miru ngithie bugoma ndina karugaro ndingeheana atidare gathiroini ngikora andu mari aguciringi 13 mari kia gwikira atongoria aria magireere atongoria ega mena fatano gutongoria andu matarahangira nda ciao mara umire shiringi 13 marathie nginya shiringi 80 ni kiama gati kiama eh ile ti kiama kwa uwo ni ejugi atiriri gwenda kumwira ithuwe twina mipango mega ndahairwo wiro uyo waka ho ade president na ni geretie gutindika muno na kuria ndi na bunge ega ta wa mushoba ni kuragira gati uwo kwa uwo ri na inywe kane yako hangira nda ciao kane yako hangira muingi ya mwega muiku augaga ingithua ndongoria kati guugaga na muiku ndare mundu bukigu thimo icio iwa muiku ni amenya gori arauga koguo ni nguire chairman na kamete yaku ni rake na muno na ndamurutira ngobia na ngwenda mutindike nginya ikinya igana tutindike nginya twakijigana na mirongo igana no ru ni muthiete wega kiambiriria ki kia bereria kwa riu muwe meta 13 mugathie 884 no tuthi pe nyone uri agucenjetie haria murari haria muri riu ni ndauma haha njoi ati no kuhotekeke katiguo to kuria ndu marauga ati kahua ona kangi kwa takati kia besha riu utira ndu marauga oguo riu andu agathiroini matwira no kuhoteke riu ni ndauma haha ndi mugi dauma juu ya te maudu maya tuwekira utongoria uria wagiriire andu aitu ni makuona wagiriru na ni magwikira kindu muhuko mahote guthomithia ciana ciao ithe tiguo joke de mucokerie ngatho ni ngatheno ya ruriri ithe tiguo riri angi marahangira nda ciao uyu hangagira nyumba itu na bururi uyu ndangiendia ruriri acha ona ngehobia cigana riu ni ndimuna ndimwire ni mwekire wega tondu tui kugia na mutongoria njamba ngira eh riu uyu ni mwekire wega na hari atongoria ndi na uguku Mount Kenya na Kenya hari thigari citu cia ciabata cia nyobe no yitu na gathoni wa mushoba ni mugothi na mbere na kumunyitirira eh mutira bana mumunyitire ake ngai amuhe uge amuhe rurimiru wega aragie ciugo cia gwitikirika nake cia mani na kamiti thi mutigo thina bana kumanyita baru thi matiikite wega na factory manager uyu ona ndona murekiri nginya kilo riu ya guthima kilo cia nyuti ngiyo ni hau bere mutia mutia ho gwithio rwa ngurai thi mutia ho gwithio rwa ngurai
Rĩu ĩraigĩrĩrwo hau, he mwanake uma hau yaigĩrĩrwo yoka kiro inyanya. Mũthuri ũngĩ oka hau arehe mbũni yoka kiro ikũmi na kenda. Nĩ areyone? Harĩa agacoka akanengerwo karatathi kau? Gake. Na nĩguo tũrenda ona atongoria twĩ nao. Mũmahingũrĩre kabuku ta karĩa ka iria. Watwara kiro igĩrĩ ũkandĩkĩrwo. Watwara kiro ĩmwe ũkandĩkĩrwo. Wa gũtwara ũtwarĩte irio higi ũgakururĩrwo. Ũyũ ũgakũgĩra mũcara rĩ ũkarutĩrwo kabuku kau? Hau nĩ mwanyita? Rĩu Wamuchomba athondeka kahũa rĩ mũkamwandĩke? Athiĩ amũtetere ũhoro wa magoti mũkandĩ? Oh, Wamuchomba no woka ĩĩ. Tarera kĩdogo karuta kabuku. Akĩrora. Ehe, mũthenya mũna. Mũthenya mũna. Ikara harĩa. Thiĩ na mbere nawe. Ngĩaka rutirwo kabuku. Hĩ, kahũa rĩ, ũrĩ wakinya kahũa-inĩ haca. Tũkĩrũgama na rũrĩrĩ rĩ. Wahang'ĩire ndaku karũgamia na rũrĩrĩ. Nda yakwa. Hĩ, koguo ĩĩ. We umĩria. Ke tũcarie mũndũ ũngĩ wawe. Kana tiguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩgetha tũhote gũikara na njĩra njega. Koguo niĩ ndĩmwĩre nĩ ndakena mũno. Na ndĩmwĩre mũtigatinde mũkĩmaka. Mũrona maũndũ marĩa maingĩ marĩ kuo. Kũrĩ ũndũ mũtoĩ. Ithe mũtithomaga rwa mbahaca. Ee. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, ke tũkiri ũguo. Ke andũ meciririe tũrĩ irimũ. No gũtirĩ mũndũ mũkĩgu. Irimũ nĩ ciathirire. Kwaca gũkũ gĩtaro gĩkĩ gitũ gũtitũrakĩrimũ. Andũ macũrirwo maitho nĩ mbaka tene. Monagĩra mũndũ arĩ itini harĩa agĩũka makamwonera. Nĩ mũrakĩona maũndũ macio marathiĩ na mbere. Na rĩu njamba ĩno itũ ya Wamuchomba nĩ arũgamĩte nanyi. Karungo wa thagwa nĩ arũgamĩte nani. MCA wanyu nĩ arũgamĩte nani. Ona inyuĩ no mũkũrora atongoria arĩa mararũgama na nyũmba itũ. Kaa tiguo? Na mũno atongoria matangĩendia nyũmba ndaciao. Tondũ gathĩna kau nĩko karĩa twĩnako karĩa kanene mũno.